HIV. Munini wa President Rigathi Gachagua atabanĩtie gĩikaro na anene a ngathĩ ya igũrũ rũhonge-inĩ rwa ũtambia wa ndawa na indo cia ũrigiti rwa KEMSA, hamwe na anyiti itemi nginya a kĩmabũrũri rũhonge-inĩ rwa ũrigiti, kwarĩrĩria ũrĩa rũhonge rwa KEMSA rũngĩagĩrithio nĩguo rũtungatĩre mũingĩ ũrĩa kũbatiĩ. Gachagua augĩte mahinda ma gũkorwo na rũhonge rũmwe tu rwa ũtambia wa ndawa nĩ mahĩtũke nĩ mahinda, na bũrũri ũbatiĩ gũkorwo na honge ingĩ iraruta wĩra ũcio nĩguo kwagĩrithia ũtungata kũrĩ mũingĩ. Monopolies don't work because people become exploitative. And it also is a breed for corruption. So this is something that we must discuss, and very honestly. How do we open up that space? And that also creates efficiency. If institution A is not performing, you go to B. If B is keeping you waiting, you go to C. Somehow along the way, everybody gets moving and does the correct things. Munini wa President ona gũkĩrĩ ũguo augĩte nĩ mareka mogarũrũku ũrũgamĩrĩri-inĩ wa KEMSA na gũtigĩrĩra rũhonge rũrũ nĩ rwatungata mũingĩ na ihenya. I agree we need to enhance and build capacity of KEMSA. We have appointed a chairperson, and by the end of the week, we are going to give you a good board. I agree totally we need to modernize the operations of KEMSA. This is a new world. We can't do things the way we were doing them 30 years ago. We have to keep up with the times. We have to embrace technology. Akiuga ica ikuhĩ bũrũri nĩ ũkwanjĩrĩria gwĩcũrania ũrĩa ũngĩthondekera ndawa ciaguo. Mũnini ũcio wa President augĩte ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ ũgwĩkĩrĩra motungata marĩa maheanagwo nĩ atungati a ũrigitani a kwĩrutĩra matũra-inĩ, akiuga nĩ mateithagĩrĩria kũhũrana na mĩrimũ ĩtananeneha na kũgĩa goro, kuona kũgitĩra nĩ kwega gũkĩra kũhonia. I'm making a special appeal to our development partners to consider to partner with the government to provide more equipment to the community health volunteers as a long-term measure of bringing down the cost of making medical interventions. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. However, a